Matanya ma Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ nĩ oro mwaka ciana milioni 1.5 ikahota kwamũkĩra njanjo itiganĩte cia kũrigĩrĩria mĩrimũ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Ciana cia ũkũrũ wa gatagatĩ ga thikũ 1 na mĩaka 5 nĩcio ciamũkagĩra njanjo itiganĩte iria nĩ hamwe na BCG ĩrĩa ĩrigagĩrĩria mũrimũ wa TB, njanjo ya polio, gĩthũkũ, yellow fever, tetanus, pneumonia, meningitis, ũndũmwe na njanjo ya rotavirus ĩrĩa ĩrigagĩrĩria thĩna wa kũharwo. There have been shortages of cholera vaccines, including in counties that have active cholera outbreak, and there is need to work on increasing both the availability and uptake of the vaccine. Gukinyiria riu gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 gĩa ciana nĩo mahotete kwamũkĩra njanjo ciothe, kaunti ya Vihiga ikioneka gutongoria igicokererwo ni kaunti ya Murang'a, Tharaka Nithi, Nakuru, Nyandarua ũndũmwe na Mombatha, ministry ikiuga ndĩrĩ haraya gukinyaniria matanya mao. 1963 measles killed almost an estimated 2.6 million people globally every year, mostly children. But by the year 2021, which is last year, it had fallen to 128,000, which is still too high. For us to achieve all this, you have to map areas which, for example, we are not doing well, or whether we are doing well, so that we are able to compare results and also, greatly improve where we are not doing well. Kaunti ya Machakos, Kirinyaga, Nyamira hamwe na Vihiga nicio itongoretie harĩ ũheani wa njanjo cia kũrigĩrĩria kansa ya njĩra ya ũciari kũrĩ tũirĩtu twa ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 10 na mĩaka 14. Over the years, the national government and partners have invested in immunization in the form of cold chain equipment. Hĩndĩ ya kũrugũria ũheani wa njanjo ici, Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ yugĩte kaunti 8 nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra njanjo makĩria ma milioni 1 iria nĩ cia kũrigĩrĩria marũrũ ma mũrimũ wa malaria. 12.7 million children in Africa missed out on 1 or more vaccination over the last 3 years. 48 million of these are zero-dose children who've never been vaccinated. Hamwe noguo, ministry ĩranĩire gũtacũkia makinya marĩa marabatarania nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ũrakua kumana na wagi wa njanjo, kũrĩa ningĩ aciari morĩtio gwĩtĩkĩra gũtwara ciana ikamũkĩre motungata maya, kuona maheanagwo gũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.